ndakaranga gĩtũngũrũ gĩatuĩka brown, ndacoka ndekĩra ginger na garlic, ndacikoroga nĩgetha cihĩanĩrie hamwe. Ndacoka ndekĩra tomato paste yakwa, na ndekĩra pilau masala na nyama yakwa nĩgetha cihĩanĩrie ciothe. Bata wa gwĩkĩra indo icio ciothe hamwe nĩ rĩ, nĩgetha ihĩanĩrie hamwe na nĩgetha ikorwo ikĩruta flavor njega ya pilau. Ngũpocio nĩ mũcere wakwa, ũndũ wa mũgeni, ũndũ wa pocioni.